Mweri umwe tu thutha wa Jeremiah Kamaizlo Murukai kuhĩtithio ta gavana wa kerĩ wa kaunti ya Turkana. Komishoni ya EACC yugĩte gavana ũyũ ndakinyanĩirie ikĩro cia gũtungata mũingĩ. EACC erauga ũthuthuria wayo wonanĩtie ro Murukai nĩ athondekeire maratathi make ma gĩthomo nĩguo ahĩtũkio kũhũranĩra ũgavana. EACC erauga yambĩrĩirie ũthuthuria orĩo thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri atĩ maratathi ma gĩthomo ma gavana ũyũ nĩ ma ngungo. EACC erauga ro Murukai nĩ gatagatĩ ka ateti 241 arĩa morotetwo nĩ gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro cia gwetha iturwa cia mũingĩ na marĩtwa mao makĩnengerwo komishoni ya IEBC. Thengia ya ũguo, EACC erauga IEBC yathire na mbere na kũhĩtũkia ro Murukai ona thutha wa kũmenyithio maratathi ma gavana ũyũ marĩ na maroro. EACC yugĩte ũthuthuria wake wonanĩtie maratathi ma diploma na degree kuma University ya Kenya Methodist kũrĩa gavana ũyũ arauga athomeire nĩ magwĩthondekera ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho, na rĩu gavana ũyũ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Loima egũkinyio mbaũ-inĩ gũthomerwo thitango. Mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩ arĩkĩtie kũhe EACC rũtha rwa gũikia gavana ũyũ ngono na kũmũkinyia igoti-inĩ kũrĩa egũthitangĩrwo mahĩtia matatũ hamwe na gwĩthondekera maratathi ma gĩthomo, kũheana ndũmĩrĩri ya maheni kũrĩ EACC na kũneana maratathi ma ngungo kũrĩ komishoni ya IEBC na agĩtĩkĩrio kũhũranĩra ũgavana. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.